Rĩrĩ thukuru itanyĩtwo kũhingũrwo tamu ya mbere ya mathomo mwaka ũyũ kwambĩrĩria mũthenya wa RUCIU guothe bũrũri-inĩ, thirikari nĩyanĩrĩire wĩhotori wayo harĩ gũtigĩrĩra mũrutwo wothe nĩakinyĩrwo nĩ gĩthomo na njĩra ĩgwete, kuona nĩ kĩhoto kĩa mũrutwo o wothe harĩa arũma kwamũkĩra gĩthomo hatarĩ mũthutũkanio. I have made a commitment that education is not a privilege for those who can afford. It is a right of every child in Kenya. Akiaria arĩ mwena wa Eldoret County ya Uasin Gishu, mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩeranĩire atĩ mbere ya tamu ya mbere ya mathomo kwambĩrĩria mwaka ũyũ, thukuru itiganĩte cia mũingĩ nĩ igũkorwo ciamũkĩrĩte kĩgĩna gĩa ciringi birioni 44 cia mahũthĩro ma mathomo ma arutwo. And I want to tell every parent, as schools open in next week, money will be in school before our children get to school next week. Ruto nĩaugĩte nĩguo gũkinyanĩria gĩthomo na njĩra ĩgwete kũrĩ arutwo othe, thirikari nĩyongereire kĩgĩna kĩa bajeti ya mathomo ma arutwo kuma ciringi birioni 500 nginyanagia ciringi birioni 702 cia mahũthĩro ma mwaka ũyũ. It is the reason why we have built an extra 23,000 classrooms. It is the reason why we have hired by January 100,000 teachers. It is the reason why we are going to complete another 1,600 laboratories in Kenya by June this year, because education is important. Kũrũmĩrĩra nyongerera ya bajeti ĩno, rĩu o mũrutwo arĩamũkagĩra ciringi 22,000 cia mahũthĩro ma mathomo oro mwaka, handũ-inĩ ha iria maramũkagĩra hau kabere ciringi 17,000 oro mwaka. And already 11,000 shillings, half that amount, will be in school before next week. Ihinda-inĩ rĩu Ruto nĩokĩrĩire mũmbunge wa Kĩharo Ndĩndĩ Nyoro igũrũ rĩgiĩ mĩario yake kiumia kĩhĩtũku ya kuga thirikari ĩrĩ na itanya rĩa kuongerera aciari mũrigo wa kũrĩha bithi ya ciringi 9,000. The additional 9,374 shillings has been incorporated already in the fee structures that the parents are going to pay, and annexed a 2015 Gazette notice which purports to instruct and direct the principals in these secondary schools to increase school fees from January. Nimesikia wanasiasa wengine wanaongea siasa kidogo kidogo ati school fees itaongezwa. School fees ya shule ya wapi? Ya nchi gani? Ile tumeongeza ni pesa ambayo serikali inatoa kwa watoto wa Kenya. Kũhana ũguo, arutani a mathukuru nĩ marutĩirwo mũkana mũhiũ nĩ president, akiuga ũrĩa wothe ũkũnyitĩkana ongereire bithi kana gũkorwo na igeria rĩa kũingata arutwo nĩ ũndũ wa bithi nĩ makang'ethanĩrwo nao nĩ thirikari. Tuko na watu wanaenda wanaongeza sijui school fees ya nini, sijui levy ya nini, sijui fee ya nini. I want to warn them. Watoto wataenda shule next week. Na serikali tumelipa pesa, especially day schools. No child should be sent home from any day school because of matters school fees. O president nĩanĩrĩire atĩ kĩgĩna kĩa arutwo a thukuru cia gũkomwo nĩ kĩhetũkĩtio gũkarekererio nĩ thirikari. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.